kimuria mam really mami akejera ucio no baba wanyu and I think eo ne athukanirie my relationship with my dad makiria God anyway baba nderi cukirwo ngai uyu tahetũkĩte we agithie India nie getha a commercial college oi wa yari Nakuru so githie uguthi riu college iriku etagwo Ndui tondu yari just a commercial college no ngumiririkana tukiaragia ino ngai githie enroll in accounting tondu no menya kuu matire na journal kire urenda ndirenda so na baba nĩoigire arenda thomere wĩra wa mathabu njoke anyandĩke wĩra wakware niĩ ngĩthiĩ na ngĩtĩa baba na ngĩthiĩ etagwo rĩrĩ Gituro kware the college ngĩthiĩ neke ngwĩre and parents sometimes mumenye let it be a lesson yes so ndathiĩ na ngĩka KTC1 KTC2 mane mathabu CPA ndari mwega muno na mathabu so gacagaca-inĩ ĩyo ndĩ Nakuru rĩ aciari nĩ ndĩrenda maigue haha ngĩona kĩmũndũ gĩathekagia ona ni no gũtheka itaragĩthome kĩrĩa ndĩrenda nĩ mũtumia ũrathikĩrĩria ndĩmũhete gĩtĩo mũno ĩtagwo nyina ya gĩtaũ nĩ athikĩrĩrie no athome rũre gũikaire. Thank you so much mom nĩ wega mũno nĩ ũthikĩrĩria kameme nĩ our mother in law my sister ahikĩte mũciĩ ũcio geithĩka mũno mam so ngĩhenio ũkĩona kĩkanda kĩratheka fall in love wewe no mũthoni nĩ ingĩafolire in love nĩ ũndũ wa rĩrĩ ithuĩ ũrĩa twarĩrirwo nĩ baba rĩ tũtiarĩ na nabathi ya gũthiĩ gũceranĩra kana gũcererwo cukuru niĩ Turbo Girls ndathoma ngĩtwaragwo na kuoywo ndiĩ ndaingĩra matatũ gũthiĩ Turbo Girls kana cukuru ĩkahingwo ndũrĩ na exposure no yo yote ndwarĩria ciari aya maigaga ciana magĩcioyaga nginya ciĩna mĩaka 18 19 20 ũguo nĩguo ndekirwo niĩ atĩ ndakagane na hĩndĩ ĩrĩa ndathire wamũkĩra nĩ araigua wamũkĩra witũ nĩ araigua hĩndĩ ndathire Nakuru now I got my freedom ĩngĩ ũraingĩra mbathi ũgoka Nairobi weekend gwĩka nda mũgĩcoka handũ ũcukĩre Nakuru ũkarũgamĩra Kitale yes ũkahĩtũka Eldoret yoyo na ũtiramenya Eldoret Express Kitale because nĩ hĩndĩ ũraonja your freedom nĩ hĩndĩ ũragĩa freedom yaku na ndũrathomithĩtio nĩ mũciari waku rĩrĩ kũ-manage your freedom in fact these days I insist ona ndĩna kana my sister ndĩraikara nako na ndĩamwĩrire next semester gĩgũthiĩ college kalan kũ-manage her freedom tondũ ciana ici twaga gũcibundithia kũ-manage their freedom nĩkĩo mũndũ aroimĩra ũguo nikio mũndũ aretwo nĩ stranger nikio mũndũ ndoĩ kũ-manage freedom of course I love so that let us teach them how to manage their freedom because mimi I'm a victim nikio roka kanyua niĩ ndanyitani na mũndũ ndiũtinda ngĩmũgweta kĩrĩa tũkakũmũgweta nĩ mũndũ na ngĩfall in love no na nĩ ũramenya nĩ love tondũ ona ndũrĩ wona maũndũ ta maya ona ndũĩ kĩũndũ ũtarĩ maũndũ mamwe ũtangĩaria rĩndio-inĩ ngĩkwĩra ũtheke ũkue njĩra ngai atwĩre tu ndũngĩaria ũhoro wa kissing kũndũ ta gũkũ nĩ twaragia gũkũ mwaragia ũhoro wa gũkiss na ciĩ cukuru ithuĩ twaragia nginya ũhoro wa sex gũkũ nĩ mũranini ngoingatwo kanitha na kanitha nĩ magakuohera wathiĩ acio Wednesday tigana nao tondũ ndeto icio ndwaciũĩ ndiaciũĩ ũrĩa ũngĩaria atĩ mũndũ nĩ aciũĩ nĩ gũcigua wĩiguaga anyway mũthoni ndigũtinda ngĩaria hau mũndũ ũngĩ fall in love within no time is Gituro pregnant yes nĩ ngũthiĩ mũciĩ ndũngĩthiĩ ũrathiĩ kuga atĩa ũkĩambire kwanza ndũĩ na nginya marakara makuga ndũnathomithio kĩrĩa ũkwendaga one no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũguo ndũngĩarire mũciari ũguo so I got pregnant
ngithie of course uroima ugathie kada nä nä kwä rire oka tå ikaranie ĩreka atĩa kanda rä u nä ngå må tengå ra tiganake rĩtwa ekaga atĩa gũkũ wathamĩra Joyce ici marakuona na sister locks twĩre nĩgetha tũirĩtu tũrĩa twĩ college rĩ tũu nĩ tuo rateithia tũtũ twa kũmanage their freedom nä nguga kana ndige kana athiaga na mbathi nĩ njega mbathi ici cirangua burere Ngai na mũrutani reko twarutana mbathi ndiarĩkia ndire college na ndatwarwo Nakuru na ndirakeinũka na ngacoka ndigĩthiaga na mbathi gonyikana nĩ kũrĩhia kũrĩhia ndereba ũtarakĩmũkinyĩra mũkeni nĩtigwo ndĩrakwĩra so ndaingĩra mbathi ikanga rĩaku ngakuo bure na ikanga rĩakwa conductor hoye rũgano nĩ rwagĩrire sim ciũrũririo kũu ũkagũrĩrwo ukona wimbe jogo Nĩthanire ndathiĩ ndigwĩka show motige atwario kahora maidia sim ciũrũririo kũu rĩ Rizakari arauga road trip joint sim ciũrũririo kũu thogithi irorũrio reke tũrĩe mbeca cia mwene ngari yogati na thambutha oi mwanama we ndũraciũria nĩ kũreherwo unataka kũgeia kai we mũikara rĩu na kanda ĩraikara kũ kada iraikara Kitale ithe ndikwĩrire nderoima na Kitale ngoka nĩ ana kũrĩa nderoima na Nakuru ngoka ngĩoyagwo mũgoka Nairobi thokoima Nairobi rũciũ handũ hathiĩ college niĩ nĩ express kinya kũ Kitale but God is good ndakoretwo ndarikia what I was doing he ndano iraneneha bebe irorũrio re cukuru ciahingwo ngainũka mũciĩ tũrakĩingire cukuru 2 weeks ndiriuma harĩa ndĩ njĩkĩrĩte jeans na maburana na maburana in fact ndoimire my mom almost fainted ndoimire mũciĩ ndĩna nda ya mĩeri 9 ngai 2 weeks later ndarĩ na mwana na gũti mũndũ wamenyaga all this time so 2 weeks later my brother ũcio ndeta Peter agĩũka Kitale nĩ amenyaga nĩ njũkĩte gwa kanda no ndoĩ ũhoro wa nda ndamwĩraga hĩndĩ ndĩ na kũu agĩũka gũcera kĩngora na kana Joyce ngĩmwĩra thiĩ wĩre mathĩ kai ndũkamũhithe and now by the time ndĩragĩa mwana rĩ kanda nĩ cenjirie you know ti ndaranyenda na wĩra wakwa too honest kai ndaranyenda just join amenya a young man ũrĩa agathemba rĩ matikoragwo meharĩirie ũhoro wa kĩrĩa marenda raha nĩ ũgĩire nda na nĩ ũkire gũikara nĩ woĩ gwĩbanga kana wathire tu ũguo kĩgera like 2 terms ndoire school fees the baba ndaranengera school fees thiĩ college ndamĩoyaga ngoka nayo mũkarĩa na kanda ndamenengerire mbeca ciothe so kai my brother nĩwe wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩngora agĩũka gwa kanda akĩngora ndĩ na kana kanini kararĩra Kitale kũ non stop Kitale handũ kwarĩ up market yetagwo kanda rĩu ĩrathiĩ nayo Eldoret Express konda no rĩu ndokaga ona moka ona hĩndĩ ĩrĩa mbathi ĩrakoma Kitale ndarĩ kuo na wĩna mĩaka igana Joyce hĩndĩ ĩyo kai 21 kai tondũ ndagire mwana ngĩthiĩ kũhingia ndahingagia 22 on 5th June na ndagire mwana 3rd June
Haya, ngari ya Eldoret Express nä rakinya Gitare na karara kå iku tao na ndego kana estate no how to section 9 agä na må hiki å ngä. of course ni kiki in short arakwira umothie we nä å kuma ndikuma kinya my brother okay my brother my brother agiuka wagä a kahä kama daughter wagä a kairä tu na kinya ndagatua mwena wa mami wanyu nyina wa må thuri ini ririkana ti kuhikio hikitio ndwerirwo uke wikare nduri gutire ona kindu wikite niwe wageire ndo kiuga ngai tondu njerekire guciara ni ndirathi guciarira muci oima kwanyu wina 9 months mama the ndoi wamenya ni ndiguciarira guku Joyce wagatua mami wa kijana ini ndirake hope ne kuhika na niwe gukuma ndoka ndina 9 months ndirioka niorire so ngigia mwana after 2 weeks my brother akijira no Joyce ndiakutigira besha ndikwenda your boyfriend akamenya ninie na kothi nä å rä kiri kå rä a nä ndäkitie nä thomete ndä gä thomo gä akwa ndikwenda amenye ninie ndagutigira besha oya kä rä a mwana cia kuoya ngari ngombere ngari from Kitale to Eldoret ngari ikota kugua because no ndina kana kanini ni ndathire ngiumirira mami wanyu na kana ga 2 weeks kariraga koigaga mbu nä kå hå ta akä guo nä kå hå ta of course utakä rä wä ra ndirä wä ra utakä rä kuongithia nä å rakå hiå hä ria nä niä må thoni let me tell you å gä ire nomo ndagä te mwana nomo å gä rä ire thibitarä kå Kitale district hospital no gå twarire å rakoma na mwana waku mwena å yå nake å rä å ngä akomete mwena å rä å ngä na mwana wake patient å ngä same bed yes we rä u å kamua wikare thä waheo mwana to må thä rå ciå kainå ka no gå twarire nä ndatwarirwo nä aneiba etagwo hau neighbor nä wandwarire å tukå må tumia watua mwana nyina wa mwanake rä nä å må wä wanamuona nä kå igua etagwo tambithe kana marä twa marä etagwo anjiri mamu nä akuite etagwo Rachel mamu nä akuite no nä arä na tata wao å rä a wamå rerire it was a complicated thing niä nä encouragegia andå do things the right way tondå maå ndå maya mothe ndekaga nä guoya baba ndakamenya ndagä ire nda mami matikamenya ndagä ire nda na nä kä o ndä rora ndä na nda ya mä eri 9 gå thi gå ciarä ra kwa må ndå nä akå hutä irie må gä å ka Nairobi må kä rea simsim nyina etagwo Recho ta mwana Recho rä u nä ndä må menyire akä rä må ndå å havä te relationship with for some time so ndä må menyire nä ndä athiä gå ngä må menyaga tata wao ndamuona tata wao rä the cousins tå ikaraga nao the same plot yes koguo nä ndä moä na nä ndä ona tata wao nä aroka kå macerera na kä rwo gå kå kwä kairä tu karehirwo so na ngamå geithia it was nä oä nä moä ndä ho not that they didn't know nä we discharge kå rä a district hospital nä wakinya må ciä reke ndie kå må igä rä ra discharge nä oka na nyinå kia na thiä kuma hau nä å horo waku na mwana waku nä å horo waku na mwana waku ni ndarä raga mwana arä raga ngarira it's your first kid wina ndumo wina iria nyondo nä itini wina cracks nipples nä ituä kire ti ta thaa ici ndionire kinya mena nipple protector niä mwana aranjie kuonga å koiga mbu na wä wika må thoni by the third day ndä må ciaire ndari å guo ndaigua ta ingä rä ra ndå ngä rä ra rä u kä rä gå twä ra rä u nä getha tå irä tå tå twa petans na ici ingä tå menyerere må no by the third day ndä må ciaire ndacemå kirie ndaigua kå rä ra waru atä waru ndacemå kirie mbembe nyå må nona mbembe iria må ndå aruga cia gä thä icio ndacemå kirie icio ngä rä a icio cibika citarä ngarange citarä kä ongithie yes na hä mwana akomete hau mwana ararä ra ngari wä na nabä yes nä wagå rä te tå kuo ndagå rä te tå kuo ndorika ndaneagwo school fees nä baba å kahe gathe gaka ngamå nengera no ngacoka ngamwä ra angå re kä re na akangå rä ra I was that submissive wife
at 20. Yes, niä ndonete må thuri nowe onete kä kairä tu gathaka ga kå henia but anyway, it's all right. Yeah, it's all right. Oh, nä wamuheire piå må thoni å tangä kaä må gotigana ini. Now you have just started the show. Nikutigete watoto walete usifukuze mtoto wangu. Sasa ndio huyu anazalia pale. Mzee hakuji. Mzee hakuji. Ni wainuka. Na ndainuka. Na ndathie baba guruka. Hindi ori by that time ni undu wa clashes twaikaraga tauni andu hetagwo Memorial. Ndigo korora. Sorry, korora. Kenywa mai. Nyua mai. Tutigire riu twena muire tu umathie Desta. Nona ndainuka. Muthe ni aguruka. Akiuga ndakwenda kunjigua. Bingaikare ya mubi. Which was okay for me. Ya mubi ndirakiria na nganyua. Akiri kwa mathe wanyu. Na ni kwa mami no mami metauni othe. Oh. Ya mubi watwarwo ta ihera. Uthio karingirwo na kuna crashes. Ona ugacunge mucie clashes ni ithirire nake. But it was a golden opportunity. Ngithie mucie. Ni undu wa kuhuta kuria ndahutite ri ngiamba ngianjia kuriaga ni kwanza na ngigia iria na mwana ni aronga ndire na thina akiri mucie riu guku muraikara nao mucie na ni kwari na my step mathomwe waikaraga kuo na mami niokaga maybe once a week ima na agacoka ona muthenya ni ndathia tauni mami fafaide ndathire wira ndathia tauni ngona mami okorwo ni kindu ndirenda akanengera ugacoka na ngacoka at that point muthoni na niho ndenda andu manyite nigetha mamenye tumite kuraihu ngianjiriria guthiaga tao kuruta undu witagwo kunyaka ni gwika atia sorry kunyaka ri ni guthie ugathie mutumba ukihingurwo ukoya first camera in the first time I did that ndathire na igana ciringi igana ngithi ngioya skirt ngienderio 50 ngimihurithia bathi na ciringi 10 skirt yo imake 60 ngithie ngimendia 250 akuye nguruke ngirehwo cash 250 kuko ndathondeka profit ya 150 ngioya 50 ndikariganirwo ngigurira mwana wakwa Weetabix for the first time mwana wakwa githia kiria Weetabix na kiria na iria we githie ndathondeka riu ndina magana meri kana ria ndianjitie nario na ndathondeka profit ya 150 the following day ngithie riu ngigura skirt ngeichi igere ndanjiririe wa kunyaka hau wa muthoni ni nyendetie nguo Eldoret office after office ukoya nguo icio cia kunyaka ugacihura bathi ugatwarira andu mawabici ngiruta wira ucio ri ngiona ndagiaga profit ga kuigana no nyanjiririe wira wa scrap tondu ndonaga wina mbeca scrap metal tukiruta hanini uratigira o mwana my sister niki kirangia maidu ni uhoro wi gukinya riu andu manjagia guitirwo haha riu ni uhoro riu kutunengereria unfortunately ukihingwo ithu ndamenya uhinguragirwo kahingwo the capital ya ndani nayo ri ngidecide kuruta wira wa karati ngiro karati ciebe nicio iratigia ngiro tige no menya wira wa nguo uroya nguo ukanga ngamutigira ta guku mso my friend gathemba ke ngamenya hadi na ngiri 3 mwisho wa mweri ngioka mwisho wa mweri ro kane magana meri you know no riwo wira wa shumari mwega no gukihingwo so the capital I had ngirwo Joyce karoti cie mbeca muno na igiragwo rodiani so mwana of course ni akurite you know ande ahota guthie ngamutigirwo na mathi baba ndari na thina na mwana niwe ni atarenda kuona so ndajiriria irakaratire thoko ri ndaguraga wholesale thoko ya Eldoret ndaguraga wholesale gacioha na turatathi tugathie thoko ingi itagwo uraura hwaini ya Eldoret itagwo uraura tondu thigari cia kanju ciumira ni kura he johera ni kura kana uraura
yajagia hwaini kendo 6. Yes. So ikianjia kuhe mbeca to ni cash koguo nĩ wona nĩ ciĩna mbia ngĩona mũndũ akĩnjĩra rĩu no ũthiĩ wĩrehere wone make more profit. Yes. Ngĩthiĩ we mso muthenya ũrĩa ndathire rĩ ithe ndwanyitana na andũ a thoko athuri a thoko ningĩ ndũkanjĩre ũkĩhika ndiahikire no niĩ kĩrĩa gĩatũmire ndige rĩ muthenya ũrĩa twathire ndũratengemea aya kũrĩa tũrathiĩ gũkoma rĩ nĩ kũndũ na kũrũndie ni kũndũ very deep so niĩ ngĩthiĩ ngĩonio ngĩrwo ũkũrara gũkũ ndina athuri ndirĩ na mutumia no mwe a thoko erĩ ngĩmũria gwakwa nĩkũ ngĩrwo gũkũ ndigũkũhutia ũgũkoma mso ngĩmera ndikwenda ndigwĩka kĩrĩa ndikũĩ you know I just know you makĩnjĩra nĩ sawa makĩngomborera nyũmba yakwa mso ndareire njikaire thĩ tondũ nĩ kũndũ remote after nĩ hĩndĩ it has hit you atĩ ũyũ wona ti karati egũkaga kũnyonia nĩ karati ĩyo ĩngĩ Rodianire Carrot was just chilling guy. So ngĩtigĩra mũno wĩra no ndahutirie eheire gĩtĩo agĩthiĩ rĩu agĩkoma niĩ ndimenyaga kũrĩa akomire no rumino ndaingĩra rĩ mandiakomire ndareire njikaire thĩ nĩ guoya tondũ ndairaga tondũ gũkũ ndiũĩ andũ you know na rũcinĩ nĩma tũgĩũkĩra na tũgĩkorana tũgĩthiĩ tũkĩgũra karati tũgĩcoka no niĩ ndakinyia karati Eldoret. That was it. Ndekire trip ĩyo ĩmwe ngĩtigĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ ũyũ at least this one was kind enough ndamwĩra acarĩ nĩaraiguire no rĩu ngĩanjia kwĩũria rĩu nĩguo mũndũ arutaga biacara gũthiĩ gũkoma na andũ aya na andũ moĩ so that was the end of me na wĩra wa karati na decide go chill njikarĩte ũguo rĩ ngĩona makiuga my niece akĩnjĩra hau Crossroads wabici ya Crossroads hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ North Rift nĩ Crossroads nĩ marenda mũndũ wĩkĩte account no nĩguo ndathire ngĩka interview ngĩheo wĩra hala certificate gaitũ nĩ gatũteithia we exactly ngiuma hau ndoima ya Mobi ndakombora kũndũ gwĩtagwo Kapsoya haya rĩu nĩ nyanjirie maisha mwana nĩ wathama nake mwana ndathama nake kamũcara nĩ kambeca cigana nĩ kanjĩrĩria kũingĩra ka 5,000 nani kama mimi hakuna Joyce na wamenya hau makanga marĩa mekĩraga kĩrĩa ũire kĩndio kũmeta makanga nĩ conductor nĩ ega conductor nĩ andũ a bata mũno ndĩmaheta gĩtĩo kĩnene mũno akina Njuguna asanteni nĩ o ngari yathiĩ rĩ nĩ maheaga kanyamũ no niĩ rĩ ti atĩ wabici nĩyo ĩrahe nĩyo ndimenya kana nĩ kũnjiguĩra manjiguagĩra tha so njikarĩte o hau rĩ nĩ ngũka na thekio na wĩna thakame haha kamatatũ-inĩ mũno mũgeni ũyũ nĩ aikarire haha matatũ-inĩ mũno o harĩ mũranĩirwo na Desta o mũndũ ũyũ ndakĩmenya mwana nĩ akũrire to kwa arenda wa kerĩ o ũyũ nĩ agũka na agathekia ũyũ wa Eldoret Express nĩ atuĩkire ndereba kana no conductor rĩmwe nĩ atigire kwanza tha ici is a very big business person areka atĩa nĩ wa biacara ndagweta kĩrĩa ekaga Kitale andũ nĩ mekũmenya no ena ngata inya kũu ya oka nĩ agĩire mbeca tha ici ona ingĩgũrũkia ũguo rĩ korwo no ndĩgũrũkia ingĩenda rĩ no thiĩ na nyone mbeca but is that what I want no I can't do that plus ndahonokire mũthoni oka ha cross na geria kũnjarĩria na ndarega kũigua akiona rĩu the best angĩka no anjetheire wĩra ndethirwo wĩra Kitale o ĩrĩa tũkumĩte tũkũrĩaga mbembe yes wetherwo ũrĩkũ wĩra wa wabici kwa kambuni ya insurance na ndathiĩ ndatuĩka accountant no niĩ rĩ ningĩ wana wakwa no cenji wakwa rĩ ndirera mami nũ wetha wĩra nũ weka ki
nigetha ndugatarwo ini nkuhiga koguo ndingiathire na mwana ndatigira mami wanyu ni ndona wira ku Kitale koguo ndiumaga Monday rucini icio ari mwega ndona which it was about 10k yeah then that was a lot of money yes. So ndiroima Monday rucini mami ndamwira kinya ndakombora nyumba koguo ndithia Monday rucini ndiriuma Monday rucini gacoka Friday hwaini ni undu wa mwana yes mwathani wa iguru nyima bloggers please tigana na andu acio tiogi ni mandike bloggers tigana na bururi manyandikaga hizi ni maraigete ndatigirwo ni muthuri wakwa etagwo Gituro ni baba tigana nao so githie the first 1 week ndaikarire gwake no I'll tell you as it is no kiundu ikijira atiri no ngai tulikare kanyamaga kuri 23 muthoni na ndina mwana I'm 23 na wena mwira wa miaka 10,000 unigiathire ku tareke ngurie no amenya tene tita thiku ici andu ni kiria yes so I just decided you know what githie giona for my own safety ekejikana no ri njui na njethe kanyumba gakwa on this side yes ona kabathi age gwake gucera no hau niho riu ngai okire ngai agitumana ngai riu ni atumana riu ndirathi gwake ni ndanjiria guthie guikara gwakwa yes Monday ngoka na ngari ya mbere ngathi wira Friday ngahica ngari gathie Eldoret guthie ni undu wa mwana yes riu haha ndagia wira wa insurance no igwa no wajethera ni uyu sponsor koguo ni ndithiaga ku bengi ni ndiratwara mbeca bengi ngithie ngikorana na banka betagwo Sami Nyanjom betagwo atia Sami Nyanjom riu ucio no muthuri uria wahikirie uria ngiuga wahikirie mwire tu ni agana tutire turanyita wega abotige haria njugaga hau niho ndari mugiri ndona mundu gacagaca-ini ici njetheirwo wira ni mundu uyu kwanyita wira uyu wambete guku hat uyu reke tumwite riri baby daddy no wetha wira tondu arenda kuniwin na wira wethwo Kitale yes na mami ndamwira ndathi wira na wathie na ndathie na ndakombora kanyumba twi hamwe kondu mutikomba gucokana na hanini acha ndari andu ngikiaga muthenya umwe thiku imwe thiku igiri uraririra ngikoro wi mukingu nitangiritikira ni wa mwana ndigitikira so na niwe wetha wira no nginya cokie ngatho no mwako gacokia ngatho I love this no riu gacagaca-ini icio no igua nyinukaga Friday gacoka Monday na wiro ndetherwo wa insurance no thia bengi akire Joyce na bengi ri retikuo nguthie ngakora andu mohete thuti mena kiria mena mbeca na ni marathekia no matiramenya ndi nyina wake wakatha matiramenya na tumathina twakwa na indo ndikaire tugathaka I'm 23 kaire tugathaka muno wacemania na Nyanjom mtugwika uguo Nyanjom ni muku ni mu koi ni mu Mudavadi mu Raila wakaiwani ugathi kwa ngoma ndigathi kwa ngoma ni ende mwana muohere ni rere nyendetwo ni Jesu ndi mwana muohere so Nyanjom ni ndiamuona no tutiaragia no ndingira bengi ri ithu ndome atene twabangaga raini ugathie kwi one of the cashiers amekigi sure no rani serve ndurara raini ndathie no ndaranjira ni atia red so one evening doimaga Kitale Friday goka Eldoret no rimwe ngera mami riri goka rucini Saturday rucini nigetha goka Friday ngamba guthie raha ngathie out ngahang out gadunda ngathie ngarara kwa my niece goka rucine mami akamenya nyuma ke wira ndakinya kuma Kitale tondu ndethaga ndamenya ndungiukaga tondu oka mucii no menya it will be very wrong ukinya mucii na ndurainuka
kana ukinye muciĩ ume. You know that is wrong. Na mami no ũrawĩikaria na mwana. So ndokire Friday mwe ngĩthiĩ kũndunda. Twĩ gwetagwo Sams kũu nĩ Kitale Eldoret. Tũradunda Eldoret. Muthoni nĩũracika. Rĩu nĩ ndĩranyita. Ndĩroima Kitale ngoka Eldoret. Yes. Twĩ hamwe kinya hau. Nĩ ndanyita. No ndoka hwainĩ ũcio Friday ndoimĩra wĩra-rĩ. Ndirainũka mũciĩ kwanza. Ndĩamba kũndunda. Yes. Ndoima ndunda-rĩ. Ũgakoma kwa hiyo cousin. Ngakoma kwa my cousin. Ngaroka rũcinĩ mũciĩ. Ta hĩndĩ wakinya kuma Kitale. We are together. Rĩu nĩ twakinya. Wandiru rĩu na mũndũ mũndũ. Yes. Rĩu Friday hwainĩ ĩmwe-rĩ. Nĩ ndoka ndunda. Yes. Ndunda ĩno-rĩ. Ndakorana na Miss Nyanjo. Nĩumire Kitale. Onake-rĩ nĩ banker. Oimaga Kitale. Kitale was a very small town. Yes. Oimaga Kitale agoka ndunda kũ? Eldoret. So twakorana maitho marorana. Tamakaroka through na miracle baby. Ngoma cirahorera. Ngoma horera. Rekaniai. Iranai nĩguonaga. Noiguo atũira ni service. Akijuri nikwireka Eldoret. Kimwira ndiokite kuona. Niko home. Ndiamuhithire ndiokite kuona mwana wakwa kiki. Awe hau ni wohiga. Gutwe ngimakiuga wazi ndiokite kuona mwana wakwa. We mwana kiki. Rĩu gathĩna gokire hanini. Ndacoka Kitale. Ndathi na mbere na wĩra. Nĩ ndamwĩra kinya harĩa ndutaga wĩra. Yes. No rĩu nona nĩ aroka kũnjerera muthenya. Wabici. Yes. No ũyũ ũngĩ nĩ okaga rĩmwe kũnjerera mũthenya wa bici. Rĩu niĩ ndanjereirie guoya hau. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu-rĩ Baby Daddy-rĩ ngũmwĩra atĩa tondũ nĩwe ndenda athiĩ. Andũ marandĩka Nyachom Tialala. So Nyanjo twĩke kĩrĩa nĩgetha mathaa matigatwĩke. Twamenyana na Nyanjom. Baby Daddy nĩ wamũikia nja? Nĩ kũmwĩra ndamwĩrire. So mi ndarĩ kinya ũmũthĩ. Yes. My friends marakaraga. Well, now you've interacted with me. I know. You know I'm very honest. Yes. Ni ndiwe kuigira kiundu njaragia uria kuri. Yes. So ndamwikaririe thi. Ririkana we ni Baby Daddy. Yes. Ngimera nie hena mundu ndirona na ndikwenda maundu maingi ndikwenda uhoro ucio turai naguo wa kuharirira ni wathira na guthinda ngikuriha ni kunjethera wira ni ndatiga marihi macio ni maigane kai Nyachom kaende ya kanungo teta. Oh my God. Netekira. Uyu wa mbere of course ndanetikira kwagia githigithanio. Uyu athie rwa anyandikite ndafutwo wira. Guy. Of course Nyanjom is a banker. Agwethera wira. Sweetheart, I'll take care of you. Sweetheart. There's the guy from the lake. Yes. And ngimwikaria thi onake. Ngimwira the situation. Ndiamuhithire. Tondu ndingĩendire ũndũ atĩ mararũa kana marorania atĩa. Na andũ nĩ maroraga na nĩ kaũndũ ta kau. Ndamwĩrire ũyũ nĩwe Baby Daddy. No nĩ aregire kũhikia. Na mwana nĩ wake. No tutiri ũndũ ũngĩ makĩria ma hau. Ũhoro nĩ mũthiru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ tũngĩũrania. Yes. Ladies nĩ maraigua mũtige gũbanga andũ 15. No. Niĩ ndamerire wazi. Na akijira he was interested in me and I'll tell you the truth. I'll say it here. Tungikajia gukomania kugia wendo wa gukomania na Nyanjom twikarite muno as friends. Wow. Yes. Kwenda gucia ni ndakuni provera we ndari na ihenya na ndari na maundu. And he was a very good person. Ni digeda kwali undu muru wigie Sami. No. In fact Sami no wanyita ajira nituthie kinya ke Nairobi. Tuoka Nairobi. Twajiriria maisha nake. Kairitu gakwa kenda, kairitu gakwa kamwita Daddy. Though no menya andu no majie kurigwo riu no akirire mwana. Yes, later ndirire mwana papa anyu no na ngioya ngimutwara kwi babao the biological father. Yes. Ngithie ngimuro no baba anyu. Yes. Na makimeet na makiaria. Sami dari na thina. Yes. Sami I respect him to date. So
tuoka Nairobi de tutianjĩrĩria maisha waje maisha rĩu mwathiĩ kũ mũraikara kũ twanjĩrĩirie 44 tukiambata tũgĩthiĩ Roysambu araruta wĩra ũrĩkũ tukiuma Roysambu tukirora Hurlingham Kilimani tajĩra atĩrĩrĩ muoka Nairobi araruta wĩra ũrĩkũ we no bengi nĩ atiga na njĩrĩria biacara ena mbeca cia biacara nacio but ti kũũru reke njuge ũguo nawe ũreka atĩa Nairobi niĩ no ndikandire wĩra wewe nĩ kũhika niĩ ithe ndiahika na ndera mami nĩ ndahika na kanua na mami anjĩra atĩa niĩ ke ngwĩre mwena ũcio wathiĩ tikwenda rũracio thaa ici nĩ ũgoka kũracia hĩndĩ ĩngĩ ambothiĩ wĩikare wĩthugunde wambe ũmenye kana nĩ wamenya ũrĩa ũreka nĩ ũmwĩrĩte wĩna mwana mami kinya nĩ ũĩ nĩ ũmwĩrĩte kĩ atĩ ũiga etagwo atĩa Ngai niĩ ngĩra mami reke ngwĩre my dad nĩ oigĩte mũirĩtu wake ona angĩkahika Turukana you know ti atĩ nĩ Turukana nĩ kũũru kana nĩ andũ ũru nĩ ũrĩa oigĩte nĩ kũheana example ya rĩrĩ angĩthiĩ kũkanakũ ndakanagirio no igua mami nĩ amba njĩra ndikagerie kũtwara rũracio rwa kũndũ kũu nake sweetheart athi kwao oiga nĩ arahikania na arahikia Mũgĩkũyũ Wairimũ na kero wake mwĩra ngwamba gũthi kĩrĩma-inĩ thikũ 10 we ngakũhoere wambe ume ngoma wambe menya kana nĩ ũramenya nĩkĩ ũreka Jesus Christ so we came together to opposite one forces so we had to make it work nigetha tũmonie though ithuĩ tũtioigire atĩ it must work nigetha tũmonie nĩ twendanĩte we really loved each other tajĩra atĩrĩrĩ mũkũrũ waku nĩ oya moko igũrũ nyina wa mwanake nĩ oiga na ithuĩ twa decide tũgũthi na mbere rĩu we woka wahika gĩkanua nĩ twahikana mũikara 44 na ndagĩa nda na ndagĩa kamwana ka mbere na njĩra rĩu nĩ arenda gũka mũciĩ na mwĩra it's okay na ndathiĩ mũciĩ na ndarĩria mami na ndamwĩra mwana nĩ agĩũkire mama njĩke atĩa akĩnjũria we nĩ ũrenda kũhika ngĩmwĩra niĩ ndina thĩna I love him na ndirone mũru niĩ akorwo nĩ ndĩ ndaspoilwo nĩ nyanjom na nĩ ngũthiĩ Lakeside you lose your mind thiĩte nĩ twathamĩra Nairobi thutha wa kũrĩa gĩkang'ũ mbembe cia mũcamakio cia ikombe rĩu nĩ ithuaya twĩgĩthora 44 biacara nawe haiya nĩ ũgĩire kana na gwatuĩka rĩu rĩ aca 44 nĩ itagĩte kana rĩ ndoka Nairobi rĩ ndambire ngĩthiĩ KBC ririkana bado ndĩrenda na haha nĩho ndĩrenda gũteithia mũndũ ũluzĩte hope in life mũthoni ko ndaluzigi hope ingĩaikarire gũkũ ndetwarĩte gũkũ ndendaga njikare by force ingĩaikarire kũu ingĩrĩ a very desperate person tondũ mũndũ ũyũ definitely nĩ akuonirie kuma wagĩa nda atuko pamoja but I decided asha so ndoka tuĩka Nairobi rĩ Sami nĩ andũmire kwĩ mũtumia warutaga KBC warĩ mũrata wa mamu wao so ngĩthiĩ ngĩmuona no mũriro renda journalism yes and he was very supportive akĩnjĩra thiĩ nyone mũtumia marutaga na mamu wao warĩ mũrata wa mamu wao ngĩthiĩ ngĩmuona akĩni introduce kwĩ Kibwana the late God bless his soul akĩni introduce kwĩ Kibwana Sabina Wachege nĩo wĩtagwo gũcina nĩo macinaga mũhu nĩo macinaga hĩndĩ ĩyo nĩo makoragwo tauci so ndathire ngĩka ĩtagwo atĩa auditions mũthenya na ngĩona wĩra ngĩheo role yes na ngĩanjĩrĩria rĩu kũ act in tauci gĩbundi gĩkĩ rĩu mwena Sabina Wachege tauci-inĩ niĩ ndarĩ ka sister ka Baraza Baraza ũrĩa warĩ mũthaka yes ona ndakĩra mũthaka so nĩkĩo ndekĩrirwo niĩ nĩ sister ya Baraza na mwĩhaha na tauci na twĩhĩndĩ ha na tauci
na data usinire niguo Wanjiru wa Chege anoticire thauti yakwa akije Joyce, you have a very nice voice for radio. Ngimwira mai kiria ndari radio yale TV. So akijira ihere ukangutware akindwara wi producer wetagwo atia okay ye memory riu na miaka ri ucio that one andwara ri ngika kiria ngirekondwo ngirwo that this is very good voice no the opening ira twina ri it's Kikuyu ui muthoni ndaigua Gikuyu ri yabage maka but I tell you what ndaheirwo kanyamu ndekaga radio drama yandikagwo ni mundu etagwo Eboso ndamwiraga ukanengera script yakwa tene I go through it. Yes. And what you're saying Sami the struggle kumwitate my husband my former husband ono tokinyire tutire turakinya hau my husband no tumwita my husband now na time tutire yakuhanyo kiogwo gwa kameme that time my husband ndongiuraga main character de haha my husband ona keigwenda njiriria gwika kire Gikuyu ri ayambire akirigwo what's wrong with you so da practice gigirete kana bedroom gima bedroom gathikoria Githungu mwaragi Githungu na Sami yes nda struggling ni hanini no ni anyitaga uria ndiroiga yes so ndendaga aiguaga kuingira vernacular no ni ngiuga atari kimenyaga niki ndireka kwanza number 1 ndarathikiriria Gikuyu akamenyera kindu ithe ndarani watch taucie wika na ndo ndireka Gikuyu yes let me tell you ngianjiria kurekondera Coro yes ngirekondera Coro ri Sabina tigwe athire kiria kameme yes. Kameme ndia hingurwo Sabina matioyo kameme na wa mucoba Sabina madandeire akinjita kameme haya no rudetwo station voice itagwo atia classified yes Zulu Thiong'o no watuheaga script cia classified kameme rajia kameme that is 20 years or more ago yes so twarokaga hau tukaga hwaini okorwo kwina script nya andu aria makinyire mbere mugathoma nio mekuneo so kwire mwe muguka na nduguthoma kindu o script twarihagwo 200 msona ni twekaga yes ugakora wiki ni urathondeka 3,000 no nona hede oni ndiraikara na my husband yes. Diretio besha of course ni ciakwa so with time ni de kiria kameme ni mali na riri etagwa ate ino ya Kiswahili in the afternoon ni makaga tofarira ya Githweri so ni da voice hau ha Githweri wahome mutahi na kere niguo mahingura ke Citizen yes akindumanira ngiheo wira Citizen wa Githweri Citizen radio yes waweka nimekaga matangazo yes. maikuo so ngianjiriria na maclassified ai makihingura Inoro kihikio Inoro so riu ni ndoimaga Citizen radio ngatengera Inoro Citizen radio radio Citizen ndetagwo Joyce wa Gituro mimi naitwa Joyce wa Gituro na kuletea matangazo ya jioni na tutaanza kwa matangazo maalum kisha baadaye nitaingia kwenye matangazo ya vifo we gagithoma garikia mutheru ni araigwa ni urari Githweri ndoi mahau ndathianga to irimo wa Gituro Inoro na ngoima wira utuku na ngainuka na ngondo ya tutikaiguana acio na haria iria-ini tutikaiguana we yo kwario goro wamenya ciana ciakwa ni ciaku ndire na uru no gukigweta niguo ungitukania mbeu iyo ya ciana chonjo ugathi kuria gatweka wa irimo wa Gituro hi nyengeja ku struggle na Gikuyu giki kia broadcast yes Gikuyu kia mbere muthoniko no ririkane ri kwaragio Gikuyu pure yes na thimo itamenya kuria ngurutania ndathiete ngagura kinya Kikuyu English Kikuyu Swahili ngagura methali ngagura thimo you know but I struggled yet I was very comfortable with the Swahili bit yes so ndathire ngiona my boss wetagwo Fred Afune yes ngimwira riu ni ndingihota Gikuyu ni
akijira niekwaria na munene Mrs. Macharia oneka nieku ni release. Yes. Luckily magitikira. So ngioyo Radio Citizen full time. No menya ririkana thomeire ki accounts. Nyima muthoni ndanjirie kugia mbeca undu wa mbere ndekire ndambire ngicoka cukuru ngirihira cukuru muthendo renda kurihire riu ni anjirie wazi ningeire ritwa ningeire igweta ndukanjira niturathie uguo tutembete nake ngageithio. Hi Joyce Gituro. Kana maigua ni Joyce Gituro magoka makanyumbirira no hindi undu ekite all this time ni anyitire guoko ni andwarire kanitha. Haya ini uthire kanitha ko nituthire kanitha mbere ni twathiaga itagwate Pastor Molili itagwate Green Shepherd. Green Shepherd, yes. But later tugithie Sitam, where I am to date. Sitam. No, andu twambite kurutwo Sitam ningi tukarorio so no na riu ni tuthire mucii na ithe ndikwigire ni guka mucii noka na twathie ne introduce inoiga kiria gikwendwa ni kurehe ni ukane shuka. You know, we are a happy family. Na riu ni ugeire kahi nigire mwana. Yes. Ciana ciakwa ndiokire gucira baadaye and I had to tell them atia abotiga gutwira baadaye tuthikahora uko tutihiwaga ndigatiriri ndiokire kumera baadaye riri tia ithi omwe botige tutiendaga uguo hendu maraguthikirire na mena thara na mareka makire mugunda twenda tukerwo kahora tutiendaga kukofokofanio uguo. Aya sawa so nidagia mwana ni twathie mucii na riu ni mwete aciari ni matigathithi mami ni ahoire uria msamaha muno Sami na kimwira ndenda witikire na ndagwitikira ta mwana wakwa na ni njui ni nderite Joyce kinya ndirenda horo waku no kuma muthi wi mwana wakwa nake nyina wa mwanake nituguthianga hau ona ndokire mamu ni aregire riu kinya guka kai na ni ugeire mwana twathie Sami oya sister yake na aratake twathie nenda kuigwa wairimu ni gareke no me ritara mbere mundu athia gwicuke bika no kana shuka and that's it na tuka na twajia guthie na mbere na maisha. Yes. Na ndakwira wira ni ndajiriria Citizen na wambia kugia mbeca ndaba ndathie ndeka diploma wa igira diploma ko yetagwo ndui ndajitie hatao arafu KMC ri magikorwo na kanyamu taka crash program githie so ndarekia ri ngiuma hau register dista kuria ndendete guthie tondu ngoro yakwa yari dista ni mahinda ndahirwo maratathi ma dista makinjitikira muthoni ndaririre communication kiria ndendaga gwika so I was determined ni graduation yakwa ya mbere ona ya keri ya masters nduraga maithori ndirona na kanu ukarera ni kwenda guthoma na ni ndikenda guthoma tiga toguo inde ndetikirirwo dista ngirira ngithoma ngirikia hindi ya graduation ni mahinda ndonire nda graduate from the same dista iria ndendaga guka utanathi na kuria maisha makwa matanathuka and you know now you start blaming maundu maya mothe on ati kwaga kurehwo which is true niguo ni ndeirana ngoro yani I've ended up this story ndendaga manzi singezana ni reke gwire ndageragia makiaria haria magita Joyce Gituro ndarire graduation yakwa yothe. Anyway, gea na communications degree. Yes. BA in communication and PR. Yes. Giona haya. Nyamuno ni ajirio na kudeithia. Bado riu menya wira ni nyajirie ku grow no ge grow igi wira ri. Nyoba ndira grow. Nyoba re ko mokera. Nyoba
nyumbani citiratwarana Ngai nake no Ngai akoragwo achilite na rĩu menye na nĩ waigua mwana wa kerĩ nĩ okire mwana wa gatatũ na nĩ ũrangũrwo hakiri na mathomo na kila kĩndũ nĩ wathiĩ masters masters ndathiĩ baadaye rĩu tũtiragĩthiĩ harĩa rĩu tũgũtigana na msem reke twambe tũthi kahora rĩu wĩra ũkũrire Joyce nĩagĩire rĩtwa nĩ nduĩkire hĩndĩ ndiarĩ head of radio na ndiarĩ deputy head ndarĩ transmission controller. Excuse you. Yes, nĩ nduĩkire transmission kamushara rĩu nĩ ta mbeca cigana? Kamushara nĩ kaongererekire rĩu nĩ ndĩaheo igana rĩ kĩndũ no nacio road show ndĩracithiĩ nĩ road show kũrĩa andũ nĩ marĩhagwo so nĩ ndĩrathondeka mbeca rĩu rĩ mũthuri rĩ nĩanjirie ndainũka rĩ nũ ũcio no ũguo tũratheka nawe ũkainũka ũkorio mũthekire na gathemba mũno nĩkĩ ũkũ explain atĩa kana shabik waku ĩrĩkũ mũndũrũme ũhũra thimũ kaingĩ Alex Wajami Pichuri Rice Alex akahũra ũgatheka waini ũgathi kuga ũgũthekagia Alex kĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũratheka mũno mĩtambo-inĩ niĩ nĩtareke twambe tũtheke ndĩinũka ngathinge ũgũtheka na gathemba rĩu niĩ hau nĩ ndanjirie kuona rĩu thĩna hĩndĩ mũraikara kũ tũraikara Hurlingham twekire atĩrĩrĩ ndagĩa nda ya kerĩ tondũ nĩ okire narua mũno rĩ ciana icio ciarĩ nĩ tũngĩa ciana ciakwa ciatiganire na ũyũ atanakinyia 2 years ũngĩ nĩ okĩte so nĩ ũraimagine kuma Roysambu hĩndĩ gũtiarĩ super highway gũthiĩ kinya Kilimani nĩkuo wabici cia Royal Media cirĩ so ngĩrwo sweetheart baby honey I'm going to move you I don't want you to be having issues jabbing with matatus exactly so I'm moving you near the office give me another baby Gituro kana kangĩ papa kahega kerĩ give me another baby ukiuga yes honey yes baby ũkĩambatio taũni ya rũgongo ini kana gaka mwana getagwo Jakes rĩ ndagaciarĩra gatiũĩ Nairobi ĩngĩ gaciarĩrwo Aga Khan private sorry kajereire Shukuru Makini Jakes nĩ mwana wa kĩrĩa wa Kesh oĩ Hurlingham oĩ Kilimani kũu nĩkuo ndamũciarĩire ndahamio ndatwarwo 3-bedroom house mũthoni ũngĩ okire gwakwa kwahanaga hoteli niona ni mwenye na nĩ kwarĩ wakwa ndakĩambaga kũingĩra ngamaka ngarigwo Ngai anyway Hey, Jalura. Yeah, I'm telling you, my wife. Hey, ndetagwo Joy. Hey, ndetagwo Mama Rachel kana Mama Walter. Hi Joy. Hi my wife. Yes. So, we. Tumaisha twega we. Samina igiokirire. I remember one time I shocked my friend. Jirida. Sami ndĩmũhũrĩire thimũ ngamwĩra Sami niko akapanga kana nimeleta mtoto. Of course nioi. Agoka akajatiriri akisiteza kukana nyinyi but Joy have this just in case of anything call me tukirora share 15,000 Jerida akajira ni ciake icio waheo kimire share in case of anything maisha ya Jaluo in case of anything so ni digiari horo wa Sami muru na ni agutwara kanitha no muhonoku na ni andwara kanitha ona ni honokire muthoni I've given my life to Jesus Christ I'm living a good life. I have a family. Happily married. Rwera nĩ no kĩhiko gĩkĩ rĩ waine nĩ tũragĩa na ngucani mũthoni ndaingĩraga nyũmba ngahoria thimũ tondũ ndahũrĩrwo no mũhaka explain who is that arakũhũrĩra nĩkĩ ndageria kũmũ explainĩra wĩra witũ ndangĩhota na nĩkĩo niĩ rĩmwe nĩ advocate kũiga andũ a media especially the ladies tatwarĩrie hikio ine mũndũ wa media kana musanii mũthoni Jarwena ne personal hikio nĩ mũndũ wa media kana musanii tondũ andũ acio nĩ politician kana politician nĩ mũkũhotana
guthi kuhikio ne banka riri ndaiketio ne banka andu aya tina uru kana ndagitari ugitheca cinda no kue mangai no aguthece and sorry to say that aikoro mucio waku guthira ni undu wa kiundu giki I'm telling you ni riri thina ukagira riri na niwe wa introduce mutira understand yana ndara understand you know adu media ri na aini na artist ri yes. na politicians ri he uria turutaga wira yes no ndore haha theka na gathemba na ma ona tutiri undu of course yes no riwe arona why ndara understand nikikiraatuma mutheke wa hutie na rikoro he mundu guthikigiriria kana ni akwirwo name ndara understand ni mundu ni akwirwo one ni eroma ni ndamucora ka mundu haha araerewa niki gatonye uririo una ni eroma tondu ariri ahuruke horo ndungihota ndangihota understand ati no hurirwo thimu ni mundu ta mwala tutheke na njete sweetheart iginya kiengei utakire maritwa mangitwitanaga exactly ati urakora gathemba rucinu kamwira sema baby of course na hatiri undu kana wite shabik hi darling metire darling nginya meru majiraga riu darling ni tuiguire na thina wakwa nyonaga wanjiriirie hau arafu riu tukiuraga friendship kai na friendship yaku ni uguo and that is why ona ngikaingira ne turuta kanitha sitam ni twatwarwo kanitha ngi ni ndienda kumitinda ngimigweta ritwa miuga switi nigo ndagweta switi mami bebe tutigane nayo di kwenda court cases tugithie na twatwarwo kanitha no no ingitua kumigweta ri ni kuria arungorire kai recruiting ni ndiu ni reke njikare na kirihia ndatwarwo kanitha waiga tuhikio ni ana kana aini muno toba toraga esenero maikagerio zindiria aini politicians kana wethe mutangathi mwenzako ni riu ni ingiuga kai ni twatha ke kana nyari ke ni muthiu nyari ubangite atia nyari ndahikanete single and searching sorry no mundu na mwana